Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, aciari o ũndũ ũmwe na arata Haimana Wairimũ megwĩkinyĩtie gũkũ kũmwamũkĩra kuma bũrũri-inĩ wa India kũrĩa aramũkagĩra ũrigiti. Gũkũ ngemi na ndũhiũ igĩitĩka ta mbura amu riri wa ũgima wa mwĩrĩ wake nĩ ũcokereirie thutha wa mĩaka ĩrĩ ya ruo na mĩtangĩko. Huko amepata usaidizi kwa sababu ilikuwa hiyo surgery ifanyiwe, na nashukuru Mungu sana alifanyiwa kwa uwezo wa Mungu. Akawa amekaa ICU 2 days, after 2 days akaletwa ward, so alirecover haraka. Wairimũ akoretwo akĩgerera mũtũrĩre mũritũ thutha wake kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa ya thyroid, ũndũ ũrĩa wahatĩrĩirie famĩlĩ yake. Mwili wake ilikuwa naisha kwa sababu hiyo kansa ilikuwa inapoteza appetite na there's nothing I could do. Mi nilikuwa tu nimekaa naye kwa nyumba tu hivyo nikimwangalia dying slowly, na hiyo inauma sana kama mama, hauna usaidizi. Na kumana na ndwari ĩno, Haimana agĩtiganĩria mathomo make kũrĩa aratindaga na mũberethi wa rĩera amu ararĩ na thĩna wa kũhihia. Haimana anaweza toka kwa oxygen within 6 months, daktari ajiestimate lini, lakini sasa hivi vile unamuona angetumia hii ndogo, alikuwa anatumia mask ambayo ilikuwa imemfanya mpaka ako na alama, kwa sababu angeweza kutumia hii kidogo. Na mweri ũmwe mũhĩtũku nĩguo ceceni ya Kameme TV twamemerekie rũgano rwĩgiĩ mathĩna marĩa Haimana ageragĩra na kũhoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo akamũkĩre ũrigiti bũrũri-inĩ wa India. Haimana nĩ mwana wakwa wa mbere o ũrĩa tũrakoretwo tũgĩtangĩkĩra ngĩũka nginya haha Kameme nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, tũgĩetha ũteithio kũrĩ andũ othe, na nĩ tũkenete mũno tondũ mwana ũyũ nĩ arahotire gũthiĩ, arathondekwo wega na aracoka. Na thutha wa ihinda inini, Haimana agĩteithĩka na agĩtuma thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa India kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti, kũrĩa nyina augĩte ndĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ kuona marĩ ta famĩlĩ nĩ marakinyĩte mũico. Nilikuwa nikitembea for one year nikitafuta usaidizi juu mtoto amekuwa kwa oxygen sahii 2 years. Matiriganĩirwo nĩ andũ a wendi mwega arĩa makoretwo marũgamĩte nao matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko, ũrĩa onake waheanire ũteithio wake. MCA wetu Kamau waliungana, kuanzia hapo nikaanza kupata usaidizi na nashukuru sana gavana wetu. Naweza sema tu Mungu ambariki. Na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa mũheshimiwa witũ, gavana witũ Mike Sonko, MCA witũ Mr Kamau. Na igũrũ rĩa maya mothe, famĩlĩ ĩno nĩ ĩraheire ceceni ya Kameme TV nĩ kũmetĩka mbu ĩno. Nĩ thengiũ mũno nĩ mau mũtũteithĩtie Kameme TV, nĩ thengiũ K24, nĩ thengiũ mũno tondũ tiga nĩ inyuĩ hau tũrĩ tiho tũngĩrĩ. Haimana Wairimũ arĩ na gĩtũmi gĩothe gĩa gũkenerera amu ũgima wake wa mwĩrĩ rĩu nĩ ũcokereirie na matukũ manini megũka mwana ũyũ egũkorwo agĩcoka thukuru. Ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ a wendi mwega na makĩria wĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.